Guko nĩ mũciĩ gwa Peter Kanyi ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mũrigo mũritũ wa kũrera mwana wake wa mwaka ũmwe ũrĩa atigĩtwo nake thutha wa nyina mũmũciari kuura na njira ĩrĩ na kiriga. Kanyi atũtarĩirie rĩa mũico kwaria na mutumia wake kwarĩ juma ya tariki 17 na gũtirĩ riboti marĩ maigua ciĩgiĩ kuoneka gwake. Twarĩ nake Friday ya mweri 13 thaa 7 cia mũthenya, akĩnjĩra athiĩ kũhinga cukuru na tukĩrĩkania nĩ agũka thaa 10 tondũ ndĩrathiaga mbica, akĩnjĩra nĩ agũka kũmenya ũrĩa mbica yakiuga. Agĩũka 11, after 11 na nuthu nĩ aumĩte thibitarĩ na akĩnjĩra, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra etereire ngari barabara, na kuma hingo ĩyo tũtiagĩcokire kwaranĩria. Ngĩhũra thimũ thaa 3 harĩa ndahoteire kwarĩria tondũ ndiahotaga kwaria nĩ mũmero. Tũtiacokire, thimũ ciake ikĩhora na ikĩhora, tũtiacokire kwaranĩria rĩngĩ. Ndeto ya kuura kwa Wanjiru nĩ hutĩtie mĩtũrĩre yao na njĩra nene, na makĩria harĩ ũreri wa mwana ũyũ wao ũrĩa ũtarĩkĩtie nginyagia kuonga, na rĩu Kanyi nĩ wokuĩte mũrigo wothe, ũndũ nginyagia ndangĩhota gũthiĩ gĩbarũa o ta mũtugo. Ta rĩu ndingĩthiĩ wĩra nĩ ũndũ wa kana gaka, gatiĩtĩkagĩra cũe kagathiĩ kũheo irio, gatingĩtĩkĩra. Nona rĩu nĩ hutĩtio tondũ rĩu nona mwana ũyũ nĩ arabatara kũrĩa, nĩ arabatara indo ta pampers ũguo. Niĩ ngiuma thibitarĩ ti kũhona ndahonete, nĩ rũtha ndahoire rĩrĩa ndaiguire mwana ndararĩa, nĩ aregire kũrĩa, no kũrĩra ararĩra. Cũe nake nĩ mũrwaru, ũcio ararĩ mũrwaru. Bamĩrĩ no ĩroiga nĩ igeretie njĩra ciothe kwetha mwendo wao, ĩndĩ nginyagia ũmũthĩ matirĩ mamuona, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũinamĩtie ngoro ciao na njĩra nene. Nĩ mutumia ti mũraihu mũno, nĩ ta biti 5 na kĩndũ 0.2, na nĩ mũceke ti mũtungu, nĩ mwerũ, na arĩ na wibu ihanaga kobia ũguo. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie mũndũ oro wothe ũngĩmwona ahũre riboti kũrĩ borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nake, orona kana ahũre namba 0724 437 002 nĩguo makorwo magĩcokwo nĩ thayũ. Ũngĩkorwo nĩ ũranjigua kana nĩ ũranyona harĩa ũrĩ, ndakũhoya tu kana gaka nĩ karateceka, ũcoke mũciĩ tondũ mwana ũyũ nĩ ararĩra mũno, ũcoke mũciĩ tu ndagũthaitha. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuuma Losogwa Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.